Hĩndĩ ya wathani wa Evans Kidero ta gavana wa kaunti ĩno ya Nairobi, no ageretie mũbango wa kweheria ngari cia matatũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, no ĩndĩ ũkĩringa ihiga. Nake gavana wa ihinda rĩrĩ Mike Sonko nake ndahũahũire kwambĩrĩria mũbango ũyũ, no ĩndĩ mothe marĩ tũhũ kuona matiakinyanĩire. Utapata hizi zimechukua Na rĩu rũhonge rwa ũtungata wa Nairobi rwa NMS nĩ rwanĩrĩire mũbango mwerũ wa gũtigĩrĩra atĩ gũkinyĩria mweri-inĩ wa 11 ngari cia matatũ citirĩkoragwo ikĩingĩra thĩinĩ wa taũni, ĩndĩ gũgũthondekwo ceceni mwanya mwanya kũrĩa athii marĩcukithagĩrio. Utapata hizi zimechukua Icera ritũ mwena wa Desai Ngara tũrakora mĩhang'o ya ũthondeki wa kũrĩa ngari ici irĩkuagĩra ĩgĩthiĩ na mbere, arĩ mweri ũmwe tu ũtigaire nĩguo mĩhang'o ĩno ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra. No ona kũrĩ oro ũguo, rũhonge rwa NMS rwĩrũmĩte kĩni atĩ no nginyagia wĩra ũyũ ũrutĩke. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa barabara na ũkui rũhonge-inĩ rũrũ Martin Eshiwani akiuga atĩ ũnyitanĩri wa andũ othe nĩguo gũkinyanĩria wĩra ũyũ. They'll have tried several times. Sometimes they try and fail and keep on trying until they succeed. The overall objective is to get rid of many PSV operations within the CBD. That one we have to, that's the long-term plan. Na kuona iharo imwe kũrĩa mathitĩnji maya megũthamĩrio ta mwena wa Desai Ngara kũronekana gwĩ gũkunderu, Eshiwani akiuga marĩ na mũbango ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari mathitĩnji-inĩ maya. We have BRT system, and you know BRT is better because these are buses that are using dedicated lanes, they are faster. They will be reaching town much faster than people who are on Thika Road by their personal cars. Naguo mwena wa matereba amwe ya ngari arĩa tũraranĩria nao nĩguo kũmenya kana hihi nĩ maiyũkĩtie ũndũ ũyũ, maroiga gĩko gĩkĩ ti raithi kũhanĩka kuona kwanagerio, no ningĩ makauga matiũkenereire ona hanini. Ti itua rĩega tondũ rĩtikũruta wĩra kũringana na ũrĩa rĩbangĩtwo, tondũ judging from history nĩ tũĩ maũndũ macio matithiaga na mbere ũguo. Ngari cia kuma Mombasa Road na kuma Lang'ata gũtirĩ kũndũ ingĩgarũrũkĩra, no kinya ũingĩre gũkũ thĩiniĩ, nĩ ũingĩre gũkũ taũni thĩiniĩ, ũingĩre rĩu nĩgetha ũhone handũ ha kumĩra. Nĩ tũhinyĩrĩirio tondũ rĩu rĩ ngari ici nĩ nyingĩ na itirĩ na kũndũ gwa kumĩra. Athii othe arĩa mahũthagĩra barabara nene ya Thika Road marĩcukagĩra Desai Ngara na makoera ngari oho gũkũ, nao arĩa othe maumaga mwena wa Machakos oro ũndũ ũmwe na Lang'ata, thitĩnji yao ĩrĩkoragwo mwena wa Railway Golf Club, nao arĩa marauma mwena wa barabara ya Waiyaki na Limuru makaigwo Parklands. Mũbango wa Mohamed Badi wa kweheria ngari ciothe gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi waya gũkinyanĩra, angĩkorwo gũkorwo wĩ wa mwanya ũkĩringithanio na wa gavana ũrĩa warĩ hau gabere, gavana Evans Kidero, oro ũndũ ũmwe na gavana ũrĩa wĩkuo rĩu Mike Sonko. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Njeri wa Wambui.